Mĩhang'o ya mathomo tamu-inĩ ya gatatũ yaya gũtharara agĩkorwo mũkana wa kĩama kĩa arutani wa kũiga mĩro yao thĩ kũmeneria kamĩtĩ ya wandĩkani wa arutani nĩ ũgũkinyanĩrio. Kũgera mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Wycliffe Omuchei hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa rũhonge rwa Narok rwa kĩama gĩkĩ, arutani nĩ makaiga mĩro yao thĩ makĩenda TSC kũrekereria njohera cia arutani arĩa nĩ arũgamĩrĩri kĩama-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa kĩrauga warĩ wĩiguano-inĩ ngirimiti-inĩ yao ya gũcoka wĩra. Walimu wamesema ikiwa TSC itaendelea na kutenda hayo, basi bila shaka hawatakuwa na lingine ila kuwa kando na kutofanya kazi yao katika mashule. Kwa sababu jambo hili lilitiwa sahihi, wameanza kulipa. Hii ilikuwa malipo ya safari ya 3. Hakuna lengo maalum ama sababu ambayo ingefanya Teacher Service Commission ikose kuwalipa. Ngucanio ĩno ĩkĩoneka gwakĩrĩria makĩria nĩ ũndũ wa gũthamio kwa arutani arĩa nĩ arũgamĩrĩri a kĩama kĩao, ũndũ ũrĩa marauga nĩ mũgarũ na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩarũgamirie thama ya arutani arĩa nĩ arũgamĩrĩri thĩinĩ wa KNUT. Tunaambia Teacher Service Commission ilikuweko pale kama halmashauri ya kuajiri walimu kuangalia maslahi ya walimu na sio kuwateza. Na kama itataka kutesa, basi itashtukia haitakuwa na mwalimu yeyote. A lot of injustice in the action that TSC is doing now by even now punishing the union because of the union standing by the truth. Writing very many interdiction letters will not solve the problem. Suspending people will not solve the problem. Denying the union dues will not solve the problem. The problem will only be solved when the parties sit down. O kĩama gĩkĩ gĩkĩũria Minista wa Gĩthomo Professor George Magoha gũtiga kuona kĩama gĩkĩ arĩ ũregani harĩ gũkinyanĩrio kwa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo, makiuga o marenda o gũkuruhanio. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩtaka Maua Mwangi.